yetu tukanili hapa na pale ageciarikia kuingira anasema ni mwanzo muthi uri mwathani ni kuona uri akithagatagite na nigetha akorwo akihota gukorwo akiruthia na njira njiranu tanga maria mekireirwo uritu athiini wa magatheti maitu na nitugukorwo tugikimurika maundu megie mawega maria marokire na BBI kuri tugeni hothe uragitwa mukira ukiri twina muthuri ugwitwo kana muheshimiwa Samuel Kimani uyu no akoria mwena wa Kino na muheshimiwa Peter Warute na kyo no akoria Roisabo ni tugukorwo tugikianiria nao na oro muheshimiwa gwake no kuraka na ndoa ikana county yao gutire mundu gutare na tumaundu hapa na pale tugukorwo tugikiurania niki kiraria kiria kingi no tongoria uyu wa Jubilee uturoretie na nene nyabe ni manegererie kanya na nigetha makugeithie na nigetha thutha ucio tukorwo tukiingira thiini wa magatheti ne maitu tukwambiriria na mweci wa rutere tondu we okire haha na kwiragwo murigani okiritha keje mwiroreri andu othe a Kameme TV radio o haria mari nyajina kuithia ndo itura ria korea amahete kamweka ka miaka 10 gakorwo ngimatongoria na gakonge kibarutira wira ngeithia andu a Nairobi general kuria safaga ta muikari wa kigina wa utongoria wa mwiri na njoke ngeithia andu ageni kuria limite na umuthi tuigu gutenderia kana kwaria maria matu twina maingi ndio itu muramenya hari tukinyetie no tukiumiririe tondu wa ni muhaka athiari wa na no tugwithio wega wira ni rarutika ni murona no mwathi barabara ine ici ni mona tutite kawira ta eno yanyu da kuria ona ku kwega muno thengio muno ni mweke uyu wahe wa mbere ni kugeithia erorerio the Kameme TV huthira kamera haria hothe mari arerorera through YouTube haria marerorera Kameme TV na guthira Kameme radio kwa maritwa ni Kimani wa Wanjiko MCA wa ward etagwo Kino iria ithini wa Kikuyu constituency thini wa county ya Abu na kwere ni kugeithia family yakwa mutumia twana tugire tonginya twambe turore hanini tutanathie cukuru na ikari ya Kino ni undu wa kuhe wira wa kumarugamirira na guthii matho ona ni thie wakirisha ku mweyocio na ninge muthenya wa muthi ndi na gikeno ni uguo mwagitwita tuke twariririe maundu makonie bururi uyu witu thank you muno gitere ta undu maingi mana na breginya county na tukehutia ginya muritu gatheti ni maitu rucini rwa umuthi no mbere ya tukinyite hau nguririkania ati ni gukorwo gikunengereria kima 50 rucini rwa umuthi andu eri ni magukumakinukia mundu ciringi 50 uguo ni kwati na ciringi 100 umuthi twira wa ngeci wa Kariuki ogwikatia utengere thiini wa thimu-ini yaku haria ha M-Pesa paybill wikire 800-8383 haria ha bill wikire 800-8383 account name wandike Jaza utume ciringi 100 peke yake wa ukorwo kihotena ciringi 50 o ringi paybill ni 800-8383 account gwetano adweri ni maukorwo magikihinga makiria ni tondu mundu ni agukorwo kia kimanjika kia 50,000 Kenya ha tutanagira magatheti-ini mweshimiwa Arutere ati Kiambu woigati kuru na kuratuika murahuriire mwanake ruhi haria muka riu raisi kimeumana riu arari
wiki mundu maikarite atia Nairobi tikiambu Nairobi ati ni gwithira gwathire na ingi ithu ntwatire mwanake ucio riria kwari na bigiga yari nene muno no ni turathire turakinya handu turona mwanake ucio nake ni a cross kindu gitagwo red line memune wa bururi as much as probably no akorwo an issue maikarire akeana functions agithukia maundu tondu without any consultation guti undu watu no ndungikinya handu uthie urugame ngari iguru warie maundu maria mwanake ucio aririe kuma hau thie ona turi tatongoria ni tuonire ni ahitirie na muthungu ugaga when you make that bed no muhakona kaida ka reflection because you have consequences ndungithie urume mutongoria wa bururi ti koina na person but that office the presidency is an office if it go up to that ni da na una solta dirata gavana ucio muhagurire ni roka mwega na tikwaria batikira ni undu wa kewika ni turona andu aingi ajuge ta mundu uikarire na kotikitie muno oro wa rurire nie digwe aitu ndari horo wa aitu ndari horo wa rurire ni tuonaga kuna ugithire very good mundu thia akaria ogu keresiri on maundu ma megie DP wathi Nyanza the same way ona ithuĩ ruriri ntukubata ko turi patriotic ruru mugi wa Kenyatta niwe mutongoria witu outside uko ari president wa bururi wa Kenya witu na nitufatie kunyitirira o uria andu aria ngemeka ata manyitagirira koguo outside ona ndari horo wa governor urari wa Nairobi ni turona andu aingi muno no makimwagira gitio I think turahindaga kuga no thirikari ne bati go crack the hoop andu tare turona mundu akarugama akaria maundu carelessly tuthiite election ni tuonire maundu maria mari ku 207 na 28 and I believe strongly tutirabatara gucoka hau the best we can do as a people need to make sure andu ni marugama na kihoto marie wega ma preach peace because ithu tutingiuma 207 tucoke kundu because if you want to watch this haria tuthiite riu na miario ire irario ni andu then we even have been in our situation that we were in 207 koguo kile ngihoya ko haria kihoto it might be lost at some point in time but then lugama na kihoto tuhujie wendo na do aitrede ma make sure at least we Rift Valley we Nyanza we Githi ukabira ina kamugunda gaku wina opportunity like any other Kenyan kuikara na gutura tondu bururi uyu ni umwe. Thank you. Na wega muno makia mundu atongoria ugamoinire kanwa ithige mundu tokwari kaundu karia kamukwiriria kana horo mweziwa makuo kiambu kuhana atia thutha ukorwo mwina governor ndaigwa kwina inegene rikuo tha ici inyuite rinyuni muka wira oversight no wanyu gukorwo mukiona uria kigena kirahuthika na kwina mateta mate kigena gitirakorwo ikihuthika na njira iria ikia ndio undu ucio unyitete na njira hana thakani undu mugeni hari changes yothe go na resistance na yore atwathomithagio cukuru tukero inertia resist the change ni twari na mwaka wa 2019 riria twanjiriirie ko impeach governor uria wari kuo na ni undu wa uhuthiri moru wa mbeca na finally tugi succeed na tugikorwo twi county ya mbere ko impeachment ya governor rumire
na mweru na uyu muna Nyoro ni akoretwo ye akiruta wira na ni agereti muno tondu hindi ararikirie mwaka umwe kuma ikarire giti kiu kia wathani last week na twarora thiini wa ihinda riu ria mwaka umwe governor witu ni ahotete kuruta mawira maingi muno onongoro ndakiri ararikia ri ni anjireirie wega na riu warora kwi andu amwe makienda wega ona Biblia-ini Jesu riri okire okire ye akiriaga na akinyuaga no Johana okire hingite ye ndariaga ari itono na uki kuria githaka-ini na matia mwitikirie nake Jesu agikimoria atiriri uria ucio okire ndariaga na ndanyuaga mukiugo ucio ni mundu urahurutwo nginya ni ruhuho mutindikiriria yake nie ndoka na ndia Jesu agituraga ndei-ini gathi goko ni athire na gwe kuria athondekire divei ucio gwari mucemanio wa mbere agithia githondeka divei ari wa ndia nao makiaga kumuigua gikori kai mukiendaga atia riu nakuo Kiambu ri turari no tongoria negene ni kwaji kwirwa atia thimo yagurwa milioni imwe corruption ni fight back no ndore ingienda gukwira ni ati kundu ta ndia guria gutuira kundu most dry in Kiambu county ginya gutiendagwo ni andu umuthi uyu ndia ni kwa ndorete marendia migunda kino 7 yero makabata ndia niki tondu riu ndia kwina sima na ndia kwina mai mararutirwo ndire swa batio all the way ginya ndia rekei tutigage kuona o maundu moru tukarora mawega tondu riu gukirwo horo ucio wa thimu iyo ri na maundu marerwo ri na wira uria urutitwo ri hena tofauti nene muno ni uria ingienda kuga ni tuhe governor uyu wiho mweke niguo tukamuria ciuria na nie tondu ndari mbere ginya tuherio bari ho mbere ni undu wa hori na Kiambu turenda guturaga hindire na mbu cia uru turenda riu kugie ndumega maria marekika impeachment yo raiguite ri ni aria maturaga na ruo tondu tuna mbeca uria Judas enjirie Jesu agithie makiendia kaunti tungirigana rimwe magithie makihirwo rikbogoria matigoke guthurana na Jiko magitetera wici ogwa cio ni mathuire na ruo maikaikara ni manjagia impeachment but katiu gutiri undu very form uri urakinya in the floor of the house impeachment yo irari tu ya muhuhu yes thank you leo tukire horo wige maundu megie bururi na muria mekirirwo uritu magatheti-ini maitu nene na ngumenyithie ni mukira no uramugatia tigiti wa kwamukira ni uriku ni gutengera thiini wa thimu-ini yaku rucio umuthi uriri turaria nawe no thi hari ha mpesa thi hari ha paybill na wikire namba ya 800-83-83 account name wandikaza mwikire athutha ucio tume ciringi igana rimwe tu na ni gukorwo kigwatira akano kihota ciringi maitu twambiririe na ngatheti ya People Day ro we ni mutongoria gukorwa ni uretwo akana taraingirira munene thiini wa igongona riria riratafanirio muthenya wa kuria mwena wa Kabrak the president wa bururi uria gukorwa akihuruka na kinyagia mwaka umwe ira kuma riria
Togre wa bũrũri arakorirwo maũndũ ũrĩa President Moi arĩ na ũkirĩrĩria ya mũingĩ hĩndĩ ya wathani wa Kenyatta na ũrĩa akorirwo akĩmũthiĩ na thutha na ũrĩa atakorirwo akĩmũkĩrĩra mũingĩ-inĩ, na ũguo rĩu president arakorwo akĩũria atongoria makorwo rĩngĩ makĩrĩ na wĩnyihia na makorwo marĩ na ũkirĩrĩria, tondũ ũtongoria no marĩkĩ woya no metere ihinda na ũrĩa nĩ William Ruto, kũrĩa mũtongoria wa bũrũri akoretwo akiuga maita maingĩ ona kũrĩa Bomas atĩ handũ hetereria mũnengererie kamũtĩ nĩ gũkagĩra na thutha. Mheshimiwa mĩario ĩyo ĩrakorirwo ĩgĩthiĩ na mbere kũrĩa Kabrak na mũtongoria wa bũrũri akĩũria no kirĩrĩria na magiĩ kuhana ta marateng'erania no ũtongoria ũngĩmĩona ĩrĩa hana atĩa. Kwaria ũhoro nĩ ũkoretwo na ofici ya presidency ikoragwo na grounds kana ofici ĩno ithondeketwo nĩ atĩ at any given time holder wa ofici ĩyo nĩ mũndũ ũmwe, ũyũ ũngĩ adelegatagĩrwo gwĩka nĩ the principal kwa kahinda gaka Kenyatta. Na tũngĩtuĩka for one twarĩ na agenda inya handũ andũ nĩ mariganĩirwo na agenda icio ciarĩ ciake, makĩanjia siasa tene, tũkĩriganĩrwo atĩ kuna Wanjikũ atũheire eke tuthiĩ mbunge tuhote kumwarĩrĩria na kumurutĩra wĩra. When we fundamentally forget rũrĩ ĩyo twaheirwo nĩ Wanjikũ rĩ, then tukanjĩrĩria arĩ politicking, trust me we lose focus. Now once we lose focus tugakĩriganĩrwo atĩ kawĩra kana twarĩ tũrute tutiraruta, then actually given the unique circumstances cia kaida karĩa tũrĩ for now rĩ, then we will have a problem. Economy nĩ thũkĩte nĩ ũndũ wa kĩng'ũki. Rĩu koguo arĩa maranjĩrĩria politics tene rĩ wa bũrũri nĩ maratũhĩtĩria ithuĩ ta leaders, tondũ rĩu tũngĩ focus on 2020 na we are 1.5 years away from that electioneering period, then tũngĩ focus on siasa left right center tugakĩdeliver on the promise ĩrĩa president arenda kũdelivery, then definitely we'll have a problem. Koguo niĩ ndirĩ na thĩna namba igĩrĩ, thĩna wakwa nĩ we nake ũrĩa maũndũ matarĩ mega no rĩta maũndũ maragĩthiĩ. It's very unfortunate atĩ andũ at the level ya MP mararũgama dance makanjia kũhũrana, maronia Wanjikũ atĩa, maronia ciana citũ atĩa. Nĩ barabara tũgũthondeka gũkũ Nairobi, nĩ maĩ tũkũhe andũ, ũguo Mheshimiwa Kimani aroiga nĩ magwĩka kana tũkwanjĩrĩria gwĩciria ũhoro wa 2022 nĩ tũĩ kuna atĩ Ngai kwa president ihinda rĩu. Na niĩ kĩrĩa njũĩ nĩ atĩ no twĩcirie ũrĩa ũtagakorwo president, no mũndũ wakwa president hĩndĩ 2022 no mũhaka akorwo ena clarity of purpose, ecirie na athondeke maũndũ wega nĩgetha ihinda rĩu rĩakinya rĩ akenderia agatwenderia agenda. It is through agenda iria agatwenderia tũgeka atĩa not intimidation, na tutikũgũra guoya, tutikwenderio guoya, tutikwenderio guoya. Program waku nĩ ũrĩkũ kumana na mĩario ĩrakorirwo ĩgĩthiĩ na mbere mũthenya wa ira agĩũkĩrĩra atongoria nĩ tondũ okorwo matarĩ na ũkirĩrĩria na gũkorwo akiuga andũ ha metere ihinda ũrĩ gĩakinya mahana tarĩ gũteng'eria maratengeria ũtongoria, mĩario ĩroneka ta ĩrerekerio mũnini wake nĩguo. Na nĩ ũhoro wa ma, niĩ nĩ ndĩratĩkana nĩ tondũ bũrũri ũkoraga siasa au ningĩ all the way nginya thũkaga ihinda rĩa kũruta wĩra, na nĩ wega tũngĩgarũrĩra maũndũ ta mau tondũ bũrũri wĩna bata gũkĩra mũndũ ta ũrĩa Theresa tũtioigire, nĩ hakinyaga ihinda ũgakora bũrũri wĩna bata gũkĩra mũndũ kĩũmbe. Na niĩ no nyende nĩ tũgabata
Kenya thutha wa 2022 na koguo tutige kuona 2022 tari muthiro wa thi ati ng'ani atangiathana athi ng'ani atangikorwo ho gakorwo muoyo twina life after 2022 tuniona no nde guteteria utongoria wo umaga na iguru weitha ukorwo ni mwega ukorwo ni moru na no nginya o toria twiragwo tia thoguo na nyukwa we ni mwega ono president uri ungithaka siasa na ukorwo na gitio na ngika uguo na gitio na niguo ngiwini more people no o uri arathi na mbere akionanagia arrogant na ku blame boke o uguo no guo arathi agiteaga support actually kuma tuthie sagana ke ngwire andu ni no mathiete makihundukaga tondu twathire tugiikara thi na munene wa bururi tukiaraniria tukimuria thina wiha akiruta ngoro yake kiuga nie kuhuana na nie ndie na ndu uyu nie nwe wina uru nani na ithe tukirora tukiona ati nima hena facts koguo ni no nyende kuga ona ciugo icio irerirwo ira ati the former president Moi the late abiri kinyihia na kinyihia muno ona kwi andu moigite na makara makoiga uyu ndagathana na riria mzee ahuro ni omewathana ona mo makirio agikuyu no ni undu wa kwinyia kwa muthuri uyu ri Ngai ni amwambararirie riu onake deputy president ndaguo kuyambararia ni athi kahora na ngoro no gathana ngo Ngai ni atwite nie ngo Ngai ni atwite tie no heva wa gutiana tondu wina bata tutigakie mundu thikiririo Rairoka Gikuyu ni athikiririo we muthikiririe utue itua Rutoka muthikiririe utue itua tondu othe ni a Kenya no othe ni atongoria ntwaguo tumathikiririe na tumatie yes ndirageria kuhikana mahinda maitu twina maundu maige kwero marauga waru na kushimia rauga raia thikiririo urio in fact ni wega kukwanditha juge kona ni twahostete mheshimiwa Raila munya wa Githurai tondu moka ni mokirwo ndiakwa tugirie hari ya Homeland tukiuma Homeland tukiruga TRM tugicoka tugithie Githurai ri hari andu aingi ona mahurire aheshimiwa maruga intelligence ni rauga ati Githurai tikuya he mundu ratuthondekera jama na tumenye kinya kundu kuria andu acio makiri mukaini ni ndeuria ngiuria atiriri angikorwo ithi twathie Githurai kurora maundu ma thoko the former prime minister ni ona kamweke ga kuingira central ngiuga in this country we all Kenyans akoro ni muheshimiwa Ruto ni athie sera ciake imo atakugirio ni mundu you have seen very well kinya president Githumo akoro ni Githurai tikia Gikuyu mujeruo nake ni athie endi ukoro ndurenda gukorwo uri ku Githurai thi wathi mucemanio ucio wa mundu ucio taki akoro ndwendete prime minister Raila ri urathi ati karanyo ka biashara cia prone kiathi ku endie sera ciake aria magucigura macigure aria matagucigura ri we wathi guthukia ni undu wake urathi ku engage violence ni guthukia wathi guthukia and if you don't believe in me ni ndathi ruisa body wa rutere tia uka mucemani wakwa ko ndwendete wa aria arumiriri akoreke moke mathikirie ndakoro ndina kaundu kega ri tia guthi mucemani gutuge uhoro wa kuga ni ture president it is through that process ya mundu kereke nari ni ndire in the machine gukorwo na third voice that third voice boost
what is going to be appealing to most of us. Na hida yule ya kinyari, we will make a candid decision who is going to be sixth president of the fifth president of this republic. Kogwo koro ni uhoro wa kwendia sera. Reke Raila are kwathie central endia sera ciake. Reke Ruto athie endia sera ciake. O kundu akorwo nduraciona nacio tigana nacio. Thank you. Thank you. No wega muno makiria tuguka hau na nigetha no aigua mwena hotera mundu ungi aratanya woke wa gatatu ndirakimenya niki kiratumeciria uguo no nyambe nguririkania ati Penta Mabati Factory ni kambuni tugerenwa gutongoria maũndũ real estate ni kambuni itongoretie harĩ uthondeki na wendia wa mabati nginya kaheo kiheo kia Excellence Awards 2019 ita the most preferred roofing supplier thĩinĩ wa Kenya yothe. Mabati ma Penta ni magikiro kia igũrũ mena warranty ya miaka 15 harĩ gauge ya 28 na miaka 10 kana warranty ya miaka 10 harĩ gauge ya 30 na mabati maya matikoragwo makihunyuka na mithemba ya mabati na mokaga na marangi matiganete ningi ni mathondeka mabati kuringana na uraihu uri ukwenda wa mahenge thimi giaku makurehagira o haria uri Kenya yothe na gutire marhi ma transport no ukire 50% discount na icigio ri makinya mabati gwaku na no uri hena installment tondu aria ringi murimi munini ndaihu ga gukinyia na ukariho kahora na warikia kuriha ni magukurehera mabati ugwika atia mahurire kugerera 0700883399 ningi no mandikire email kugerera sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati ni Penta. Rania na Penta Mabati Factory nigetha ukorwo giteitheka thiini wa kamwango karia ungikorwo ukiri nako na ndugakiriganirwo nginya ni tondu wa capital ni ndirakunengereria ciringi 50,000 rucini rwa umuthi ugwika atia ndirenda uthie thimu-ini yaku na ihenya uthie haria ha M-Pesa wakinya haria ha M-Pesa ukorwo ugituma kuri namba hari ha paybill utume kwi 800-8383 na utume ciringi igana rimwe peke yake. Account name ni Jaza no utume ciringi igana rimwe peke yake ni gukorwo ukihotanira ciringi 50,000 tutanainikireria thiini wa mwerekia witu tuna Gicua Kariuki na tune kujikaga ciringi ka gatheti ya People Daily nigetha tweherere tuthie mwena ungi maria mekirirwo wa Sonko kuma akauma njera agokaga kamtongoria akahaisha makiria kauma mbunge agathiete riu agatuika nginya gikiro gavana no agoka akagurwo rimwe nginya haria thi na akorwo ningi ni acoka kuria korokoro-ini koguo ngwiciria ndiu andu marauga ri excitement yo tongoria muguria akorwo ni athiete muno ndakoretwo na ihinda ria guthoma ndiu yo ngimu describe na mundu uragiriirwo kugurwo na tactics ya mutongoria thiini wa bururi uyu witu wa Kenya nkora mutongoria rire kwa mundu ukirora mundu ta the former governor wa Njuki andu aingi muno ona ni marigagwo giaturire ti thura andu amwe taya ni ukuriri ni mera ni makaniri ciugo na makerana na uria wakiri governor wa Kiambu na hari ya bangi no ndu ucio kwarigwo riu sure aya ni atongoria na ni othe enda kuga ni ati utongoria ni wagirire uthiani hamwe na ciiko njega no korwo wikienereria kiega nginya gwi the other generation kuga that twakiragwo pride comes before a fall pride yo nyingi na kuona wewe na mbeca na wina igweta ni utongoria nginya wariganirwo haria umite na nikio urona maundu ta maria mamukorete umuthi na ni wega andu mamenye ati ona ungigia mbeca cigana ona ugia igweta
gana ngoma ndagika kugwa. Yes. Undekererie ona ni highway in. Na kuri ndo moragia atiriri. Nikimaga hindi atwambia guthigithana mundu tukambia kuga horo wigie integrity kana chapter 6 na turametia mako makigira kai githimi kiu kiega roro niki kavire kandu amahetwo tongori. Kwishire mwashimwa Kimani agweta ni kindu kira ndingigweta na ni ndakena ndona ngatheti-ini ikigweta uhoro wa 2022 kuma leadership kuma MCA guthi kinya ma MP andu makorwo na degree andu makorwo na githomo. I think it githomo matches andu ni maragiriria uhoro wa kuga utungata uyu atawa level ni turafatara gukorwo twina githomo na capacity tondu ngwiciria oguo mweshimwa auga atongoria cio eri kiria magite ona akone mathomete ndi uhoro wa githomo kiao wega but capacity ni omekire atia makiaga na wina githomo mundu hari kindu cukuru mundu athiaga na gathoma and I take pride in ade aitu aige magathoma makinya to the level ya kuyakinya na degree you always way on ukiambiriria kana ukiaria kaundu you realize mundu maya maingi makoretwo mena tongoria acio ni gukorwo tondu andu acio matirĩ na capacity and I think strongly this is what has really like ikoretwo ikihutiriria andu acio eri makaremwo ni gukorwo matingĩhota kuheana utongoria itondu andu acio matirĩ na kugori mundu areciria uhoro wake ndareciria uhoro wa andu wa bururi uria etiketio we mwene as a person ageciria ati no uthii ukorwo one man show ulanda biteno kadakiabu oroguo utari na capacity reke ngwire it is important to delegate responsibility ati akorwo ni uyu CC wa finance reke arute wira wake wa finance na nikio athomeire wira ucio wa finance akorwo ni muhe opportunity na nikio hindi andu ni mari uhoro wa Kibaki gutiri administration ya njega to that approach ya Kibaki ya president Kibaki kure kundu professionals maran andu ni matu ba Kibaki no twa mukureria ku gwateithia Kibaki haria moire buru tungiri ku tukabla ya podeire akwaga kuruta wira kana kuremwo ni kuhingia ciraniro gwa thiri ya Jubilee hetore kuria mabathaira muthuri uyu hindi rio kire thikari thoga na kuma hindi gutire mundu wina uri ungi thiini wa kiama kia Jubilee horo wigie maundu megie BBI no turaga gutire handu mari na manifesto ya BBI wa manifesto ya Jubilee umerio wega no gajuti ogoro gutire gagireiro guku distract away toria umire musitare kino gioka guku station ni vagete doka Kameme TV korwo haha by the mwe ajine no dinare kama maundu mau mani distract kwaga niye wona whether Raila nioka kana ndaroka marimeini me focused mahingie iriko iria maheire a Kenya tondu onio mehitire mamenye Raila ndehitire Raila ndoire Biblia akiuga ne ngoruta wira miaka eno 5 ni weri koguo ohorutwe kugwe na haria koguo mari eri ogwo anyitanire me kindu kimwe na ni undu moru muno tiganiria president eika na ndiramakira ndiraiguire kiuga ongoro kwina maundu matarathi wega morie president nie mutkajie kai ariganirwo niwe deputy elect deputy president na hario agikorwo akiruta ya JTS siasa cia tene muno na riu ngirora kiu nikio gitumi kiria kinene muno
Big Four agenda ciahota kwaga kuhinga nĩ gũkorwo he andũ matiganĩire mawĩra mao no ndirona Raila the factor to maguo marute wĩra Raila akĩaragia ũhoro wa BBI o mendere na wĩra wao tondũ nĩ megũbatara bũrũri wĩna thayũ nĩguo mahingie the Big Four agenda bũrũri ũngĩaga thayũ Big Four agenda itingĩhinga koguo President Uhuru nĩ ekire wega kũgeithia mũndũ ũyũ nĩguo kwambe kũgĩe thayũ Big Four agenda ihinge yes thank you nĩ ngũka harĩwe na nĩgetha tũgũkĩũrania uyu Raila nake tondu auga no rutwori Uhuru nake atia riu he mundu ngiuria ati makiria rio toguo mwezi wa roiga ri kana Raila na kaundu personal menako na mundu gwetwo no ndagiko imwe tu nigetha ngoro ngimenyithia mwirori ati International ni kambuni ya mwanya muno makiria na ni kambuni iri ya hurani hari weji wa mai ma borehole guku Kenya ma borehole ngiri ĩmwe na igana rĩmwe guku Kenya na ingĩ thĩinĩ magana mũgwanja thĩinĩ wa gĩtharo kĩa East Africa na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ marĩ mũbango mwega wa gũtũborera maĩ we ũrĩhage o kahora gĩtiribũ gĩkĩ corona no mĩa mũrimũ wa corona ndũkĩrĩ ũragĩthira na nĩguo retwo borehole malipo pole pole rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ maĩ protein yaku mũgũnda-inĩ thukuru-inĩ factory-inĩ kana mũciĩ-inĩ aranĩria na Water Life nĩ megũka imagine ũgĩtũbũrĩirwo maĩ ma borehole ũkoragwo ũkĩrĩha o kahora kanyamũ karĩa ũkĩrĩ nako nayo raini ĩtana kĩneneha na tugaga mũgogo ũtana gĩtendera thiĩ kũrĩa Ruiru town Water Life building kũrigania na Reli Market na no mahũrĩre thimũ kũgerera 0722 730 626 0722 730 626 kana 0721 800 Life International we know what is life no wega muno makiria na tukima we maĩ no igwa twari ũhoro wĩgie gũtoborerwo maĩ thĩinĩ wa broti-inĩ yaku hatikĩrĩ ũtanganja rĩu kĩarie na andũ megwĩtwo Jinland angĩkorwo wĩna kabroti urenda gakorwo kirima arania na Jinland Housing Development Company Limited arĩa nĩ endia ma mĩgũnda nĩ makũreheire mũgũnda kũrĩa mwena wa kĩrĩma mbogo ya Juja na ya Juja kũrĩa Athi Farm ya Athi kũrĩa Juja Farm kĩrĩma mbogo na ya Athi kũrĩa Juja Farm mũgũnda kĩrĩma mbogo kilomita 25 kuma Thika town na broti cia kĩrĩma mbogo nĩ cia 50 by 100 na thogora wa ciringi 150 nginya ciringi 250 na cio broti ya Juja Farm nĩ cia 40 by 90 thogora wa ciringi 150 nginya ciringi 220 Jinland nĩ mudurage na grimbi nao ukamdire na magana mugwanja aigithia ni maranengererio rori ngima ya mahigani tondu wa muthingi na migunda eno yothe ina title ati kwiragwo ati angogo kathiogoka aranirie nao kugerera 0742819000 0742819000 kana 0724 25 28 28 0724 kana umasia kuria Millennium Petrol Station 44 Frafraine ya Kamete Road affordable arania na Jinland together maundu maku makorwo magĩũka ũgĩcokeria na tũgũkorwo tũgĩcokeria ciĩranĩro ĩĩ nĩwe ũtũmĩte itikainge aca korwo igĩanjĩra icio icio auga tũtiarĩ na agenda 4 orete nako tũgĩcokeria na mbeca nacio ũgĩkorwo ciringi 50,000 gĩthiĩ mbere na gũkorwo ũgĩgĩthaka gĩcokereria tũkorwo tũpakiria Kameme TV. Wenda kugura mugunda mwega na thogora mwega uka Jinland Housing Development Company arĩa rĩu makũreheire mĩgũnda ya kĩrĩma mbogo na ya Athi na Juja Farm. Mũgũnda wa kĩrĩma mbogo wĩ kilomita
na kwa Thika Town na we area ya 14 Falls. Broti ni cia 8 acre na thogora ni kuma 250 nginya 250. Na cio broti cia Juja Farm ni cia muigana wa 40/90 na thogora ni 250, 220 na 270. Jinland ni manyitete na Equity Bank kukuhotithia kuriha broti yaku ukahora. Wanabatara kuiga deposit ya 50, balance ureke kwambiriria ciringi 11,000 o mweri kana 2,740 o kiumia gwa kahinda ka mwaka umwe. Wihike tarau Jinland mena ofa ya gwitira Uriye mwe ya mahiga broti ni ciao. Migunda ino yothe ina title deed. Thimu ni 0742-819-000 kana 0724-252-828. Kana wamashara wafishinde shio Meridian Petrol Station Githurai 44 barabara-ini ya Kamete Road. Jinland Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord. That Kenya belongs to God. No koro andu ni makuigire kuraihu ona matienda ku associate nawe ni tondu wa wathe o wothe wa muturire waku. Mtu akwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Na ida-ini tarere kuihurite nduma. May God show his favor upon your life. Mungu akikwambia nzige unamwambia Kenya belongs to God. Ni tondu we mwarire metha ta Mephibosheth uri arirwo metha ati arirega thiini wa metha ya muthamaki. Na kiugo kia muico gia bururi wa Kenya gikoragwo na Ngai. Rathimu ni kihunjio kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rucini na gucokerwo thaa 6 nginyagia thaa 7 cia mĩaraho thiini wa Kameme TV. Twina ICU itanda 32 na COVID igiuka twarina itanda 8. Bataraisa aririe ithi toretwo tionje tau na mugura mugunda to wakwo guo hana muno na mbembere ai guku thina wa mai ni no njuge ni urathirire. Eza kegei mothe ukora uri utuko wa mikwe babas yekeno sioloti Owa ora kiti magegwa makati makienyenyaga makienyenyaga ni kumaka ni kiti mofaya ni thiini wa tabarira ya Kiengei Live ukirero ni muthe Kiengei na Papasi Mofenje yona akigucokeria gatho. Thank you Kisia kidaucokeria kiuria ni thiini wa tabarira ya Kiengei Live ukanyitanira na soli yangu uyu no akuragira uyu wira wake ni kuragira oroho tugacemania na aini aitu na nomo mathaga maitu o muthenya wa kiumia thaa 2 nginyagia thaa 3 thiini wa Kameme TV ukiegekwo ni njamba ica minyonyo. Gatho genero rigero ni gutiri haturatiri hatho tugira thei wa geci na nigetha tukoto na DJ na nigetha tukorwo tugeke guitara tumaguta kwinogora gwira gasana muthenya umothe ndugetekera gukorwo githia iguru hanini ndugetekera gukorwo ukibacia mitambo na mheshimiwa Kimani kuma kuria mwena wa Kinoti na mheshimiwa wa Rutere kuma kuria mwena wa Roysabu nio turathie na mbere na guteretanga nao ayothe ni MCAs na ni urakigwa marakunjurirwo kimanjika gia milioni 2 rimwe ngano ya utimutoria haya thiini jaza ni ukite na kihonia ni tondu gukorwo gikunengereria kimanjika 50,000 ni tondu atoto guthuba na haya ukatia tengera thimu-ini yaku haria ha M-Pesa pay bill ni 800 3
account ni jaza utume ciringi 100 peke yake na nigukorwo gikunegereria ciringi 50,000 ithiini wa ithaa riri no nginya mundu moinuka na ciringi 50,000 na ithaa riri ringi ciringi 50,000 uguo ni kuga ni turaheana ciringi 100,000 mwecimia tondero mathaa maitu mathiete guthie uhoro wigie manifesto kana uhoro wigie big four o munini wa president aroririe BBI yokiria ni nyambe ndimucokerie no nyende kumucokeria very candidly ati BBI ni atuika ni njuru riria atuika ni guteithia in equity giikaro kimwe kana gicuge kimwe ke andu aria makoretwo mari disadvantaged na mugaire wa mbeca gutiri andu marutaga mbeca ma contributaga to this economy magakira Mount Kenya region gicuga kiu ndikoretwo kiri disadvantaged ono kihana ciringi 1,000 rugano riria twakinya handu ni hatuika ni ha guteithiriria nigetha tuhote guequalize andu aria marauta mbeca nyingi to that exchequer ire racoka kugaira andu aya angi othe mbeca mwatuika ni murenda kuma empower tugie na constituency nyingi nigetha representation ye korwo ri consumulate to andu aria marikuo ungithie Ruiru town constituency ina andu irathi magana mana ijara MP athuragwo ni andu 16,000 where is that equity mbeca ni irarutwo nyingi ni Ruiru town ukirarutwo ni ijara BBI ira address maundu macio but twakinya ni handu harateithiriria hara-equalize kieni mwana wa ija akora ciringi 5 ndeke mwana uria wikini ayo ciringi 5 na mundu uri Ruiru na mundu uri Isabu ayo ciringi 5 the long and short of it oguo ni era address in equity however munyinyi wa bururi we team ndan that priority tondu ni athi guteithia andu angi no riria maundu ni marateithia andu akwao na andu ake then they call it contentious then to me mundu ucio ti mundu sincere ni mundu mena andu ake ni andu marenda o gutuika ati kara gothe karathi guteithia andu angi koguo to me BBI ni njega riria acokia mbeca macinani riria ateithia andu magie na representation fair representation kuringana na wingi wao hau niho kiugo gitagwo equity irenda ku address once that is addressed Rucio ni Raila akwa president kana Ruto cio gakwa president kana ni Davadi kana mundu ro gatuika president then in maundu macio mauko memega ndikwaria uhoro wa kuongerera ite undu yo ni contentious but ni issues ikuru but then it is important at in every other electoral period andu ni mari koragwo na njira ati not the winner take it all no ria nake wa shindu onake mundu ina ciringi ina andu million 6 kana 7 you cannot ignore that yes ngi mwakiria turanthia na wa ringi ngaingera uria ringi mureri akoragwo akiugia ni atiriri ni kigia maheshimiwa message na ihenya uguo wanjira ithagana na tondu andu marona ringi ta Kameme ko message ra thank you muno actually thagana tira na platform ya na horo-ini uyu no ririkane ni ithuĩ na Wanjikũ kũrĩa thĩ aingĩ nĩ makoretwo na makĩria demo mwĩthomere andũ nĩ mathomire nĩ mwĩgũ all perfect kidu githe ni kiri weakness cio ndore kidane gitire na mai nuthu ndanyone kina nuthu you know
na gũtuĩka rĩa Guinness no rĩa twatirwo rĩ nĩ twagĩrire tukiuga tũgĩthiĩ na mbere na katiba ĩno ihinda nĩ rĩoka rĩa gũcenjia kũrĩa twareganaga nayo nĩguo tũgĩthiĩ na mbere tondũ this is a constitutional moment after every 10 years katiba nĩ agũĩkarorwo ĩkoneka nĩ hetaraka wega tũmĩcenjie tondũ watho ndwathondekirwo andũ matiũmbĩirwo watho ũmbĩtwo nĩguo ũteithie andũ koguo ĩko watho nĩ tũrona he andũ tũhinyĩrĩirie rĩ tũci nĩguo twĩna ya gũcenjia katiba niĩ ndĩrona ĩ opportunity njega mũno ya kũrora tũkoigana nĩkĩo rĩrĩa Wanjikũ aroririo nĩ aroigire gĩtĩ gĩkĩ kĩa woman rep rĩ gĩtiteithagia tũtirona umithio wakĩo nĩ kĩeherio mawoni mau makĩandĩkwo timo maya me haha BBI-inĩ koguo itĩ icio ciothe nĩ ireherio cia women rep haya na nĩ ũndũ wa gender rule ĩrĩa twakĩhĩtũkiri katiba-inĩ rĩ kũgerekĩrwo itĩ cia senator makorwo magĩthurwo atumia na athuri so niĩ ngona that is okay na no wega njuge ũũ mũndũ wothe wendete bũrũri nĩ agĩrĩirwo ihinda athome BBI ĩno na one nĩ ĩrateithia moco Wanjikũ na he ũndũ ũmwe ingĩenda kũhutĩrĩria mũno tondũ kaingĩ ona niĩ rĩrĩa itarĩ mũthure nĩ ndaroraga na ngona atongoria nĩ meyendete mũno atongoria o matiratwĩciria warora maendeleo gũtirĩ he MP watũraga thuragwo gabete mĩaka ĩyo no kona maingĩ matarekĩka no rĩu ndĩrasupport mũno ũhoro wa World Development Fund nĩkĩ tondũ ũrĩa katiba ĩrĩa ĩho thaa ici ĩroiga mbeca na mũndũ ũrĩa ũrutaga wagwo kũruta wĩra mbeca nĩ governor ũhoro wa devolution wĩta MCA wĩra waku nĩ kũrora wĩra ũrĩa araruta no ngo nĩ arahĩtia ũthiĩ uge mbunge no hatirĩ ũndũ ũngĩ actually MCA ndagwo gwa kabara ndagĩrĩirwo gwĩka maũndũ mothe ma project ũcio nĩ wĩra wa governor no Wanjikũ rĩ ye oĩ atĩrĩrĩ wĩra wa tũbararĩ na maĩ na kĩĩ wa MCA tũrona arĩ wega mũno twĩna chance njega mũno tũthondeke katiba ĩno ĩingĩrane na ũrĩa Wanjikũ arenda na nĩkĩo mbia iroka mũno makĩria tũkĩinĩria andũ marauga kũrĩ ũteti ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kũragĩtuĩka ũhoro wĩgiĩ mita igĩrĩ iratuĩkire mũraheo na nĩgetha atĩ nĩ njĩra ya kũhakwo nĩgetha mũkorwo mũkĩhĩtũkia watho ũyũ SRC ndĩrĩ ĩraria mũno ũhoro wĩgiĩ ũndũ ũyũ no gĩthũrimwo wega na kwa gũtuĩka rĩu ona wahĩtũka ndũko ũkĩmũteithia ũgateithia arĩa magoka 2022 oho mũthenya wa ira mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge ũgwĩtwo Mohamed Ali nĩ arakorirwo agĩũkĩra MCAs na njĩra nene kuga nĩ metĩkĩrĩte gũkorwo magĩthiĩ kũrahĩra nda ciao handũ hoko magĩtungatĩra Wanjikũ na aroria mũingĩ moya mbeca ici na mahĩtũkia nyamũ ĩno mũkamainũkia mũciĩ hatina thĩna ũhoro wa kũinũka na wa gũthurwo njuge nĩ Ngai ũheanaga itĩ ici na ona kuheo mweke wa kurugamira andũ no mwathani uheaga mundu mweke ucio ukarugamirira andũ ukamatungata nyabe njuge it is very selfish njiguĩte ũhoro ũcio na mũheshimiwa ũcio ũgwĩtwo Medali ndĩraiguire na mũmbunge wa Nyĩrĩ no nyabe njũrie kĩũria kĩmwe MP makinengerwo grant yao andũ hakuhĩ 500 makinengerwo ciringi milioni 5 rĩ muthenya kĩrie last nako kuri kindu giteithĩtie bũrũri ũyũ nĩ devolution the last unit muchi turana Wanjikũ every day twarũthĩrĩria tuga atĩrĩrĩ he mũndũ umba ondia athurirwo atarĩ gakari na tondũ no mwagoke Kiambu mũndũ ũcio agwĩka atĩa agetha gakari gake agoka agatumikira Wanjikũ gakari kau niko gathia mathiko gakari kau niko gathia kundu guothe na nĩ kuri kindu gitagwo went ndikuga ati nĩ support da support kana njuge nĩ kwa kutwa ma MCA but the truth of the matter nĩ atiriri what is good for that time nayo reke ngwire turore na ndrumeni imwe gutiri utongoria no utongoria wa MP na kutongoria wa MCA inequity akorwo MP nĩ aranengerwo nĩ entitlement because tiatĩ kwa korako iyo nĩ entitlement akorwo MP nĩ aranengerwo ona MCA nĩ anengerwo it doesn't matter kana nĩtũkũnengerwo at this time tondũ umuthi nĩ ofici no nĩ nengerwo ofici ya MCA kana arĩa magateithĩkana na magoka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kana arĩa magũteithĩkana tũrĩ gũkũ gwĩciria it is important
mundu go support at that level nigetha uhote gukinya services twajiko ithu tutira support BBI. It is very clear. I think we need to make it very clear. Tutigo support BBI ni undu wa ciringi milioni 2 tura support ni ciiko na ikero icio Mheshimiwa Kimani oiga imega maria turamona me karatathi-ini kau ka BBI ni kugautuma support mbeca kana milioni icio 2 neither here nor there. Thegio tugukinyia hau ngunegererie tu kirongo thatu ugire andu uhoro na ugitwiraga kino uria muragithambira kuruta wira. Thegio muno ni ocio milioni osimboka ni kira to BBI no ni undu wa 5% ya tabu ni irehagwo kino BBI ni ireteithagia andu akino tuthondeke bara tuthondeke mai twikire street right maundu mau nimo mena bata muno na horo cio ongire ucio wa the 2 million re ona hindi yo games ya cia mbere itu tuthuritwo ucio no waragiririo na riu koguo ti ati woka ni undu wa BBI no nyende nyinge adino ni maramenya wega muno hari tumite turari ihinda-ini riritu muno tondu kino kuramenyete ni kwa rukungu na ndoro na kundu kuihuire mikora no kino ni cenjete na ni undu wa kurutithania wira hamwe na inywe andu akino nitwikirite street rights twithondekete barabara nginya cia rami kuhitukira Kenya Urban Support Program motor drainage tugekira sewer line kino rire yekiro sewer line na riu ni muramenya kino itwikite another urban center kuihurite meingi muno erakwo na nituguthii na mbere kuruta wira munene muno ona bara iria itigarite nturetikia nitukuruta na BBI ona yahituka share no yanjie gukinya kuu thi he maundu turikaga ona tuguthii kuria thirikari tondu mbeca ire koragwo na ithui hau thi otherwise turakena muno ni gutuhe mwekio na andu akino mwathani amwathime niguthii na mbere kumutungatira ndirutaniirie niguo tukinyukie makinya na BBI copy riu ndi nacio nyingi muno na eroreri othe aitura ria Luisambo andu na particularly maundu maruko na kura at decisions ya Luisambo twina kilomita 40 ogwitwo China ni ajiririe wira hawa Ithurai riu okite itura ria mura mazima kwa okundu nyanya cia tamak ndirekera itura riu ni ndirithondekete ni njui muikari ku itura riu na ni wira uria turutite oto uguo Mheshimiwa oiga ati revenue when once we raise that revenue from 5% to 35% matura it will never the same again. We look forward na maundu maria maitwikite njuge kia monya ndingihota kurikiriria itariti wa kingu ya covid ni muonete tucenjetie mwathani ni aturugamiriire maundu ni marathi mokite wega and we are hopeful nigetha biashara ithereme na maundu mathi na mbere turahoya president nigetha tucokie biashara wega tucokerie Ngai ngatho iratho tuthite macukuru tukonora kurathi guthite wega nitukuhingura ruri kirathira thank you muno makiria turatera muhitukia bukiria BBI ri bunge ciana ithuĩ turacoka bunge next week na twacoka ni turamba twike public participation tondu tutirenda guthi kuhitukia tu no nginya twire andu itu Kiambu o ni BBI roiga aratume tuthie turikie wira ucio Nairobi no ya korora bururi ni ukorwo ekoraga ithiri hai BBI o to uguo Mheshimiwa nake oiga ni turacoka mweri kenda ni twanjiririe public participation iyo and ni tukotwa kata ya kiadi focus our first budget first business yuko ni kuhitukia BBI no mwaka tukoro tuli ari andu aria ambere 24 ma support president kuhitukia BBI acio marauga ati BBI ndiko achamania nao. Thank you muno makire tigota ko tugethie na mbere tumana Peter wa Rutere wa kuria mwena wa Roysabu tumana Kema wa kuria mwena wa Kino
ite makoro makimurugamirira mwena ucio na hu niho tugukorwo tukirira gati kana gaturumo direct rucio muthi no ngumenyo agecua kariukia gio ngeregereria kimajika gia ciringi ngiri na wagecini ndaigua no uyu ni akiingira reke atana kiingira ngwire uthie thimu-ini yaku na ihenya haria ha M-Pesa paybill ni 883 883 jaza account ni mwandike jaza utume ciringi 100 peke yake paybill 883 account name ni jaza utume ciringi 100 na ndweri ni maukuru makioro gimero no ki yetha kasi akorwo akiingira agituru programu reko ngatho cia